Aya nĩ athaki a kĩrabu kĩa Rwanyange Boston FC kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa North Imenti kaunti-inĩ ya Meru, arĩa macemanagia kĩharo-inĩ gĩkĩ o hwainĩ kũnora taranda ciao kabira-inĩ. Ĩndĩ yona thengia ya nyota ya imwana ici gũthaka kabira itirĩ na manyitĩrĩri rũgendo-inĩ rwa gũkũria taranda ciao, na marĩ na mathĩna kĩhĩri ma mbeca marĩa mamahĩngĩcaga itanya-inĩ rĩa gũgĩka wega ligi-inĩ ya FKF ya North Imenti. Wakati yenye tuko na mechi nyumbani kulipa referee ni shinda, kwa sababu wakati fans wakikuja kiwango kidogo kupata pesa inakuwa ni shinda. Kaingĩ rĩrĩa marĩ na ngucanio cia kũraihu, athaki a kũringana na nyabara wao ndereba kĩrĩa makoragwo magĩcanga mbeca cia kumagara, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno nginya gũkinya ciringi 300. Huko inatarajiwa tuwe na uwezo wa kuwa na fedha ya kiwango cha 30,000 hivi kugaramia nini? Kugaramia ile pesa ya transport. Kwa hivyo itakuwa changamoto kubwa ikiwa kwamba kuweka 3,000 ya kwenda huku within the North Imenti sub county ni ngumu. Je, 3,000 sitakuwa zaidi? Kwaga iratu na nguo cia gũthaka nĩ thĩna ũngĩ ũmagũmĩire na njĩra nene, ĩndĩ mathiĩte na mbere na kuuma na mwĩhoko atĩ hĩndĩ ĩmwe mweke wa kũgĩa na mũndũ ũkamanyita guoko na kũrũgama na iheo ciao nĩ ũgakinyanĩra. Ikiwa kwamba watatuweza kulipia hii gharama, ama mmoja ajitokeze kwamba atununulie basi, atuweze kutuwekea mafuta kwa lile besi, na wengine ambao watajitokeza waende kupatia support ya kununua viatu just to Ngirifotra Inoro Mathako, nĩ njĩra gũkũ njiri wa Wanjohi.